Riboti cia ciĩko cia ciana kũũra ona kana kũũragwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ica ikuhĩ ũtuĩkĩte wa kũmakania, mbuĩ ĩno ĩkĩiguĩka kuma ituri ngũrani. Kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno gũkũ kaunti itũ ya Nyĩrĩ tondũ ũhoro wa ciana kũũragwo cases icio nĩ cingĩhĩte mũno. O mũthenya gũtirĩ hĩndĩ tũtakorwo twĩna case ta ĩyo. Na kĩrĩa kĩratũmakia nĩ atĩ wathikĩrĩria andũ arĩa matuĩka involved nĩ andũ very close na andũ acio. Nĩ tũrona ciana nyinyi ithire ikanyitwo, tukaigua kana nĩ koragwo. Maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno. Nĩ tũraigua biũ twĩ mbere ya Ngai atĩ nĩ tũrabatara tuhoere bũrũri tondũ tũtiũĩ ciana citũ rĩu cia airĩtu na nĩ twana tũnini tũtirĩ na security hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ kesi njũru mũno tondũ ciana icio nĩ cia mĩaka mĩnini mũno. Ciana imwe ona itikinyĩtie nginya mĩaka 10. Na andũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo hena kesi imwe ũgakora nĩ mũndũ ũramenya mwana ũcio, kesi imwe ũgakora nĩ cirĩ thĩinĩ wa family, kesi ingĩ rĩngĩ cikonekana ta irĩ na maũndũ makoniĩ tarĩ andũ maingĩte thĩinĩ wa kaũnti kana maũndũ mangĩ mataramenyekana. Nĩ ũhoro ũcũngĩrĩirie Akenya gũkaĩra thirikari yoe ikinya rĩa gũthuthuria kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ na gũkinyĩrana na atwarithia a ngero ici. Na nĩ twarega ciana iria ciũragĩtwo itigakĩre hau, na no tũrio nayo thirikari nĩgerie kũmenya nĩkĩ gĩkĩ, kwĩna intelligence nĩgetha tũmenye ciana ici irakua nĩkĩ, nĩ aya na nĩkĩ muoroto wao nĩ ũrĩkũ. Imwe cia ciana ici ciekorete hatĩka-inĩ rĩrĩa irathaka ona kana ikiuma thukuru, na nĩkĩo aciari marorio gwĩkĩrĩra na kinyi ũgitĩri wa ciana. Ona kinya gũkũ kanitha-inĩ nĩ tũrera mũciari ndagakĩingĩre nyũmba yake akamenya mwana wake arĩha kĩrathi gĩa ciana. Ona we mũciari we nĩwe mũrangĩri namba ĩmwe wa mwana waku. Ona kana nĩ kumagaria ciana gũthiĩ thukuru, ĩtĩkĩra kuona mwana ũyũ nĩ ngari, no ndũkareke mwana bara. Ithuĩ ta aciari twĩna responsibility. Tondũ rĩu tũkoraga ciana ikĩrĩkia kũhinga cukuru ũguo nĩ twamatwara gĩcagi. Arĩa angĩ twehokeire airĩtu a wĩra, ithuĩ tũtionekaga, tũtitĩkaga responsibility ĩyo ya kũgitĩra ciana citũ. Tondũ wa gũkorwo marĩ exposed mũno na maũndũ ma online, makorwo mena thimũ, mahota ku access maũndũ ta Facebook na maũndũ macio. Koguo nĩ maratuĩka lured raithi mũno, makerwo macemanie na mũndũ tokorwo nĩ mũndũ matoĩ, hena promises cihana magekora nĩ maingĩra mũtego-inĩ. Nĩ ciĩko ikumithĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ gũkorwo iracora mbica ya ũnyamũ ũrĩa ũtonyete andũ iria ingĩaga kũng'ethanĩrwo nacio iraiga rũciũ rwa bũrũri hatĩka-inĩ. Rĩngĩ mũrĩ na mũku na mũndũ ũkoya mwana wake ũkamunuha, koguo nĩ tũkwenda tũrorerwo ũndũ ũcio tondũ ciana itikoragwo na mehia. Angĩkorwo nĩ ndakorwo nĩ ndakwĩhĩria ta mũciari ndiru nani na mwana arekwo heo kĩhoto gĩake gĩa gũkũrĩra bũrũri wĩna thayũ, matũũra maitũ mena thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.